Ni rai imagine tariu. Assume onyite mundu waku whether muthuri kana mutumia na mundu ungi. No umurekere. Ni hakoro ndekere. No ni hari ruo kurekera. Ngukuhe rugano rwa mundu ungi. Muhunjia ungi murata wakwa. Aikaraga na haha Kairo. Nona gwa Kairo. Dia kwa stories ya Bunwasi. Nona gwa Kairo. Gwa Kairo ri mutumia wake ari na nduka hagu uguo. Amunyitire red handed. Ndainukire esiriri muthuri wake ketuye kuthira Muhunjia. Esiriri muthuri wake ndaguka. Muthuri akimutumira mbeca cia saruni. Amutumira mbeca cia saruni ri. Akiona mutumia na wasiwasi muno. Gugikinya kindu thaa 10 muthuri akiuga thia karore mutumia wake. Riria thire kurora mutumia wake ri akiro aumira gukona jamonge. Akimuhura thimu akimwira twina my cousin. Wetagwo Fita na ehana. Akimwira muthuri akimuhurira akihoria thimu. Muthuri akimwira ndagethie. Muthuri ararira murango-ini. Mutumia akimwira nie ndi toro ni ngomire. Unajua huko hakuna network. Unajua. Muthuri hau thaa 11 cia rucini nigo mwire tu aroka na ime. Mutumia aroka na ime. Amukora ri akorire ngari rugamitio hau nja. Akorire rugamitio hau nja ri akimwira arega kunjoera thimu niki. Akimwira ndukarehe fujo na ndukarehe thina. Nyita thimu ino unyitire hingura nyo twariri nyumba. Ya message iri yatumirwo haya yaturire atiriri sweetheart nejo ni wakinya. I thank you for the service you given me at night. Mutumia muthuri ucio akionia mutumia uguo. Mutumia akimwira ndukarehe haroka twarie. Kurora ri nginya bisha mahurito manyitanireire. No ni amwirire please. God bless you so much. Akimuthaitha na akimwira let this go. Rita ria keri. Uri wa kesi ukanoga. Kesi ya akimurekera. Rita riu ni gaigai. Ri ringi ni amwira atiriri. Ni ndathi kugira marua gatundu. Kwa thirikari. Nigetha tuke tukaheo uhiki Saturday. Akimuria wiko. Tumbe nyumba kwina mundurume. Wiko. Akimwira ndi na guku gatundu. Akimwira ndi gukinya ndi akinya akimuruma na akihoria thimu na akiuma. Nyumba yatigirwo mai maitekete o akimafuata akikunyirwo thiri ni muratawe. Akimwira oi mundu wa Ngai. Ndona mundu waku na mundu mathiki. Mathina na hasho ni kuria Ruiru. Athiire Ngai akimatongoria mukawetwo ndigitho ri akimakora hau. Amakora hau agikira akihura thimu akihura mamu wa mutumia. Akihoria mamu wa mutumia ikaraga tondu akimwira mamu we mwega nie ri ng'anie ko ena birthday aheni mamu wa birthday na ni aramona ari akimwira ndi ha mukawetwo ndigitho oi na ni maingira ku thiini nonye mari kaniri thaa cigana kuma thaa 3 mari kanirie thaa 11 cia hwaini mwanake mundu ucio wa Ngai atereire hau ya gatatu ri andu ni akiririria ya gatatu akimwira twathikesha kunene no mathikani thika hau ni amurekeire no amurekeire no na igwire ruo tondu ni ateire mbete kurekera guku ri there must be a problem. Producer witu ri either muthuri ni aramenye na muthuri ri ndienda twamurore ndienda Muhunjia twarie tatu ndona producer hano anyitire baruthi anyitwo etherwo aca no ndu yu akere kaba uyu akere ningi wa gatatu ri akiuga mathikesha agikirwo githikesha na ugakinjira amure thimu akarega makiuma kesha kuria ri nigwa horia thimu ekiona ndiroyo akihurira andu aria maguthiite nao kesha akimwira ni akuone Titus riu ndikimagwetire rito othe ni akuo ni ucio na tondu ni akuo ri macoka ki akimurira thimu ndoire mutumia acokira kumwera thimu thaa 2 na kimero muthi ndienda maundu maingi ndigwa ndi munogu na ngirio ni mutu ni kurara kesha ndienda maundu maingi muthi no thii ururange njikare guku na thayu na he forgive him ria gatatu ria kana ri metoro guo maikarite oguo ri agitumirwo message abujubuju andikeirwo oguo abuju ne kindu thomete abujubuju yani I love you so much and I miss you. Muthuri akimuria atiri fio nginya ni muthuri wene abujubuju. To make the matter worse, aracokire ko Rure, parothire. Forgiveness.
wewe Muhunjia ni maita mugwanja. Adacio muthuri ucio ni ona ta muthuri ona kurekera maita macio mana. Muthuri enomo ni tondu ungienda mundu muno ri. Tarulo na wewe atakuhikania umenyaga mundu ndarakwendete. Mungitigana toro yakwa yethaga. Na taru Muhunjia uria ngwiraga uhoro wake ri. No ucio ndiakwe karugano gake. Ucio ndungate ya Ngai. Ni kwenda ndete Ngai. Ni riri. He urimu wa kwenda Ngai. Urimu wa kwenda Ngai ni mwagana ni muru. No anyita. Nuona hindi no ri marabanga kihiko ni mathi makomaga kwa muiretu magakoma kwa mwanake nginya brother ya muiretu ni mathi nginya gicagi kwa muthuri na ni maikara ni moikaine muthuri ni magia marwa ma guthi US na njira cia US ni cia hinguka no ni arona mutumia uyu uria mutwaraga ona mwireke ngukinye kanitha-ini ri makinya kanitha-ini haria ndiko mugata ritwa ri amwira njiga barabara akamwira njage kukuiga kanitha-ini ni yanyu niki okorwo ni unyendete njiga ha na ta muthuri ni akimwendeta ni endete Ngai ri akamuiga hau akoya tukutuku muiga ki muthuri ona ndiona ta mwendete ni Ngai endete ni Ngai no ogwa Hunjia ni mugagira maundu maritu nanyita reke ngwire thini wa riri Muhunjia ri andu mona Muhunjia to matu-ini akoma matu-ini ehumba matu-ini na ni Ngai kana nona Ngai kana kuguo ri ungikorwo na kaundu ogothe ri woneka nikio njuga andu atatu muici na Muhunjia na andu a media makorwo me suspect all the time ni suspect ni ona ingithi ona turugame nawe ha nyamba kuihuga atigakorwo na kirabu hakuhi nani tondu ngurugama kirabu-ini ni kuiwa ndia wa mbura nake mundu umenete aure ekuma atia arari kirabu nake na hako harire tu meendagia hau endi akuri horo Muhunjia ungi araragi na thimu arehogora uguo ahuriro mbica hau na hena distance yake na airetu aria meendagia haria getekera ri aronekire ta igereire muiretu guoko riu Muhunjia uyu ri makinya nyumba ri na magereire kwa sister ya muiretu ya mwanake makire magikara nyumba mo makihikanitie moka makire na makire sapa makihuruka magithi toro mathi toro ri Muhunjia kire mutumia uyu atiriri ni ndina maundu matatu ndenda kwiro na ndumirwo ni bishop njuke ngurie wina kioneki kiriko na kihiko giki number 2 wikaraga kihiko-ini giki atia number 3 tondu ni turi rikwahite na guku S3 garden ri ukwenda hiki witu ikirwo ku kana kanitha-ini we mutumia akigwa uyu kumbe ni atuite matua make kihiko muci uyu no arugama na rukona no gwako ikwega atia egurukiria kima bedroom agithia kiambi kubanga nguo sister ya mutumia aya mwana muthuri-ini gwa mwiri atiriri niki kiuru uyu arangiria ngome rugo kiigiriro nginya maundu mangi mena thoni matari Muhunjia kiumagara agithi makibanga nguo magita borithi magita andu othe borithi gioka ikimoria atiriri trespass ona moka manjuria ri ndamerire atiriri riu ri handu itaingingirira kesi iyo reke gutindika no gwikaga atia magicoka magithi kuria athomaga ri hena jamaa ya pastor endete muno ena 6 pack no na 6 pack riu ararora 6 pack na raji na kugurirwo kindu na kindu jamaa ya pastor na ke pastor ri hano ndeugire atiriri pastor wothe oingiraga gatagati ka muthuri na mutumia faruthi Ngai akurathima kurehe patanisho iyo ukiritia Hunjia amwe tondu ithu Hunjia ni gwaturaga tondu ringi ni ndia kwenda kana ringi uria ngene areka atia kana ni uraruta kindu akinya kuu ri bishop akigua wao atiriri i case lazima niingirie taro ni ukiri case njui muthuri ni muhumija wega biu no tondu ni ateithaga wega mutumia ndangimwakis kwi Muhunjia ndangitwara ciro best taitha ni mutumia no athie kuga muthuri ni mirenja hasa ukore we niwe wina thina gwitu kanitha-ini tathie nginya orore ni nginya priest mimi ndimeraga step down from there eke nyinithie no ko ndikwinithia ke Hunjia njike atia mathi gucira ri bishop oka ri maigira ko ri akiona iture ciigwo pastor kiheo kina andu na ni abire kuhuria Muhunjia wako akimura Muhunjia ko hano Ahunjia ke makiigwa ruo ruingi muno makiambi kumuhurira thimo nginya Muhunjia uyu mwenya mutumia atoi uri ari makiambi gucoka na nginya pastor agi onongeria tathi uri pastor Sainabu uri warungai he tried to intervene in that case ligetigira ucio kumugweta ona bishop ose Ahunjia igana na bishop Laban wakapigia huyo mchungaji simu alikasirika na akablock wote ona ni da block iro hau ngegeri kumwariria Nwanyite twageri kumwariria gitu bro
Riu Muhunjia etoke muthenya wa cira agithia kiona bishop no atumirwo ni bishop ungi thiwone bishop so and so ucio ni junior murugamo mu no aya metire makiamba kuhe bishop long impression about the pastor. Riu pastor agioka kwaria ri akiheo chance agikiwa ni mutumia ujikarite nake miaka 6 tuthiete o ni agite nda ya mbere ni agite nda ya keri ikiumaga no Ngai no uyu ri kaga atia na kuma haria gwakinya hau ri kurathirio no nginya turari mucie gwitu na tutinarwa turoranirie ciuria o nini ciuria ndiamuririe ena kioneki kiriko na nie ndio nginya kira bishop pastor wa rani brokeire bishop akiwa tutikwaria mamu aoke nake pastor akiuga ndina sister yake wareke ndimwe pastor cio akiuga no uko kwandika kanitha gwako riu kanitha kungiga tukane gwaku ti kwa Ngai ri no ke wikaga ati na hari ndagi andu hau pastor akihena rugano rwake rwa miaka eno 6 mutumia akiuria akiuga ni uyu ndimui mutumia akiruga pastor oririo ni bishop bishop ingigutwarwo muthe nginya thika akuria uyu ri na bishop uyu ni ndimutite muno tondu acokia akihura pastor ucio ndimo thutha muthe akimwira pastor ni ndironire giconoko na maitho tondu mamu wao ahenanie kindu oine thiriarity tondu na mamu wao oririo atiriri fiu mwanake uyu mutimui akiwa ndimo ndamwona na ikarete nake miaka 6 tigo guo arekagirio mattress sitting room Muhunjia ndungata no ya Ngai erekagirio mattress sitting room magakoma kamarugira akamanengera service ya nyumba akahunjia kwa kanitha kuria mahunjagia agathi kwa akamacerera mutumia marari mucie kwa mwanake ona magitiga na mwanake ari nyumba akiuga ndari Muhunjia kiraugire atiriri haiya mam tini ni adiko aishoka akiuga na mutumia ni mamuruga Muhunjia kimuria atiriri indo cia nduka ri tondu ni twathamiri na tukeiga nyumba ri na namba 2 kira kingi twekire ri uturite gwakwa ri akiuga wokire ku ni ngikuona niona indo wanengerirwo ni neighbor kwaje maigirire mutumia itagwo nyina kazini yake ina ikuru nginya kazini yake igwire horo cio yake makamuno atire kazini yake yaneanire mwahenani na hindio bishop wauga atiriri nigetha gutikahenanio ri mariria kigongona-ini na ndiakwira ndagika no urona mwana wa ithe witu agitongoria worship heaven on earth kwaje no aina akigotha githurio brother ciake ikihenania na brother ici turite nginya ciakwa beirwo mbeca itiacokeirie mutungatiri nginya hindi auma kwa tandu aruta wira kwa jeshi ainuka akoma kwa Muhunjia na gutiari bara kana kana nginya andu no bishop wa ugire ciugo ici gatagati ka mutungatiri noyo uria wahenania ona mungikaikara miaka igana na muingira thini wa maiko Ngai no akarihiria undu uyu rugo ni akuga atiriri no igwa karugano kau waheo ka mundu umwe na nikandungata forgiveness ni kindu kithogora no na Muhunjia ucio ri kurekera kuu kuingi ni ko gwatumerwo na ndoikaine miaka 3 kurekera kuu guothe tondu nioikaine na ndangeka atiri riu meretereire Muhunjia magithukia ritwa ati uremo maramari akona atumia ni mumuonaga kwa media ni mumuonaga gwake maretereire nginya muiritu mwanake urenda akomikenda na muhikia mwanake ucio kwaje akihurira Muhunjia ucio thimu akimwira atiri wo need you yet you are engaged with this person niona ndia turite ndimugurire ranji ndia muturite ndimukuite na ngari yakwa haha tuturite jokes ona ugioka indwa tuonia to mariko na hau thutha na nima Muhunjia magithi cira ri muiritu mamira riko na njame ona na hau thutha riu kire ngwenda gukwira atiriri okay Ngai no gatua macira mamwe no webundirie kurekera nguragia atiriri ni kuri hindi ungirekera utigwo na pain tondu one ni wenda kurumerera uria Ngai endaga no watigwo na ruo kana ringi ni warekera no ndungiriganirwo mundu ucio wamuonerwo hau ona kabohure yutani kenyambe njokera ini ahunjia na atinie haha nyambe no tuli heana rugano rwaku nyambe ndiruta na meri ona hamu ndo na ndirikania haha nyambe ndiruta na meri pastor moigire ni rwari nyambe ndiruta na meri haha tinie ndiraheana rugano rwakwa no ahunjia ingekira kimahenjetie ri ni kurekanira magatigwo na kindu gitagwo ska na kiria kitumite andu aingi ruo herugano ingi heana haha na ndetigire baba itu ni aruhutirie Sunday kanitha-ini gwitu no ndiendaga ndahoire muno ndagakerie hau tondu rugano rwakwa angitua kurethera rwiruo na ndurabatara kurekera uguo
no watu ni ukurekera oguo ukiraga oguo maithori magaiteka even at sahi nimwe ni ngiraga oguo ngekira worship ngari ni nigetha ruo rwike atia rwehere thiini wa muturire-ini wakwa andu aingi kiria ngwiraga forgiveness gigutiga we warekanira ugiita titha mahira thakame na gutiri kironda kiruo kaba kironda gya gutihio tha icio gitihagio gigaikaranga gigakira ndie kana we cukuru ni wagotha gwathungwo haha ukagia karonda gakihona gakagia kanyamu komereru hau iguru gakonoranio gagatiga karima rugo nugo mundu atigagwo karima ngoro kuri andu marekanagira na ruo ruingi muno he mundu ndariria kurekanira rucini ajia pastor ngikorwo kurekanira ne kuu ri ni ndetikira guthi kwa ngoma uguo nugo ajira if forgiveness is like that ate he muthenya wanjirire ni ugwati muno tondu wa mbere mundu amenya agakua ri uthi utarekanire angikuhe ugwati munene thino barothi ni nginya kanitha gwitu ni ndungamaga ndi muhunjia uguo ngaira taruo na hindi no anniversary angikuhe mundu ndahitiria andekere na angikuhe mundu uhitiirie ni ndimurekeire from the deepest of my heart tondu andu ingi ni twatigire mehia ni twatigire maundu macio ona tiga gutiga ni twamenyerire thaici ngokima karumu hana njoke hunjiria ngugika maundu maria mothe ona hoye utano imakuru na hoye nginya kuu na here mwathani thengi na njira mundu ucio ngai arathime ona wira ucio twaruta ha ngai ndona twagurania ndatungatira mundu ucio uria kwendete na riu ngithi gutungatira guku kungi cia kiroho because ni twamenyerire mehia no kiria kingituma mundu wa ngai akamisi heaven is all about most of the people do rainge maana corona heavenly experience oiga kiria kiagiririe matigwa na kuu bitterness and forgiveness itwaranaga uguo na andu aingi muno na nyingi ni cia family Paulo arauga ati na Paulo nionete Paulo no myari muthuri Paulo maundu maria agereire thiini wa marriages na naigua muthuri ucio ira ni aragwetire oigite wika ata Paulo na ni mamiaka twendire we Paulo ugire korwo no orio mundu wothe ndakanahikana ndakanahikani no kiuga ni tondu wa meririria ma miri kuguo tutihikanagia muno ni undu wa wendo tutihikanagia reke twarie ma umuthi twarie ma gicunji kia 99 hari igana itihikanagia ni undu wa wendo kihikanagia ni undu wa kugio ni mwiri tuthomere Akorintho wa mbere 7 Akorintho wa mbere 7 ino Bible haha gicunji kinene kia andu aria marahikania matihikanagia ni undu wa wendo matihikanagia ni undu wa miri matihikanagia ni undu wa miri na ndukanahenio ona ithuĩ pastors utie mundu ahikanirie ni wendo aingi ni miri ya magire na rekio meguku maragia na magatura kai andu maturanaga mitwe ni undu wa ki aingi ni kugio ni merirĩria ma miri andu ingi tungita tha ici wire andu atiriri ngai roho mutheru haha na roho mutheru akono komoria ciuria kana Jesu Jesu amere ni haha ahikanirie niki aukwira ni ndonire mwiritu ucio mutungu muno na ngiona na mundu ungi na ni acogothwo ni barothi ucio aikanire tondu wa barothi ni acogotha mundu uriku ucio ungi niki jamo ucio ari mwega muno jamo ucio ni ndeithagia muno gutire wahikire ni tondu wa wega ayo na aria uiguaga mundu imanja thia koranja ni kwega agakwama na ku akora gwake na akoya nguo ri ndari horo wa gitengera no ndari horo wa gitengera tuhoere gitengera thiko ici nikiagirite muno kina kasiba gitengera ari a good place ndari news ni hwai kwanja andu ana maroragirwo na hau na gitengera hau eroiga atiriri na riri ha uhoro wa maundu maria mwanyandikire marua ni undu wamo ngumwira atiriri ni wega mundu murume kwaga kuhikania ni wega mundu murume kwaga gwika atia kuhikania kuwa andu matigatugie muno igwe no igwariga hau hena point nditu muno mutananyita tondu ni nguonete mundu ukuritie kiuria kiu haha kana ni uri kiria mekuo atumia mekuo gotiri tigana atumia ariko atumia mekuo omwe mutumia ekuo na ti wende waku mutumia ekuo uriko barothi tuma kiugo-ine kia Ngai Akorintho next week tukahena testimony yaku nda tukaria next time no tondu uria umarahe wingihite ri o mundu murume ni agirirwo ni kugia na mutumia wake mwene na mundu wa njage na muthuri wake we mwene cokera hau thutha biyo Tabia mwere. Aya, na riri, ha uhoro wa maundu maria mwanyandikire marua ni undu wamo, ngumwira atiriri. Ni wega mundu murume kwaga kuhikania. Ni wega mundu rume kwaga kuhikania.
Nĩ wega mũndũrũme kĩ? Kwa kũhikania. Koguo wendi wa Paulo na ũndũ wa kanitha wa Ngai. No ndirauga matikahikani. Ũguo nĩ amenyaga rĩrĩ. Wa mbere andũ aya nĩ mekwagana. Maga kũhikania nĩ mekwagana. Thoma nĩ kiugo kĩgo gũtaũrĩra ũrĩa wothe ugaga ha. Atĩ no tondũ wa ũmaraya ũrĩa wĩingĩhĩte rĩ. O mũndũ mũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtumia wake mwene. Ũmaraya. Koguo andũ aya mahikani nĩ ũndũ wa kĩ? Reke twarie ũmũthĩ. Reke twarie mũndũ wa Ngai. Merirĩria ma mwĩrĩ nĩkĩo gĩatũma watho ũcio ũrutwo. Nĩgetha watho wa rutwo atĩrĩrĩ andũ mahikanie nĩ tondũ wa ũmaraya. Reke twarie kiugo kĩu wega mũno. Na ũmaraya ũrehagwo nĩ merirĩria. Nĩ merirĩria. Nĩgetha ũiganwo nĩ rĩrĩ nĩ gĩthima gĩaku. Nona ũiganwo nĩ gĩkombe gĩkĩ. Rĩu arũme tũkoragwo tũhana atĩrĩrĩ. Nĩ ũrona gĩkĩ nĩ gĩkombe na nĩ gĩaku. No nĩ wona kĩngĩ kĩ haha karibu na kĩandĩkĩtwo ũguo wega haha. Na nĩ kĩa blue no kĩrĩa ũkona nĩ kĩega gũkĩra gĩkĩ wĩna kĩ. O ĩno no yatũrĩrie mũndũ ĩgano nĩ nyondo ciake. Twathomire hana nĩguo Biblia yugĩte. Ona thoma thĩinĩ wa yauga atĩrĩrĩ mũndũrũme ndagĩrĩire gwĩka atĩa? Ndagĩrĩirwo nĩ kũhikania. No nĩ tondũ wa ũmaraya ũrĩa ũingĩhĩte. Gũkonje mũingĩ nĩ mũingĩ. Nĩ mũingĩ mũno. Ti tondũ wa ũmaraya tu. Ũrĩa ũmaraya ũingĩhĩte. Ũingĩhĩte. O mũndũ mũrũme nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa na mũtumia wake we mwene na mũndũ wa nja agĩe na mũthuri wake we mwene. Tũrũgamĩre hau. O mũndũrũme agĩe na mũtumia wake. Ti witũ. Koguo nĩ wamenya atĩrĩ from today. Na ti wene. Mũndũrũme na ti wene. Nĩngakuonia ũgwati ũrĩa onaga mũtumia wene ũkora na magũrũ. Biblia nĩ yugĩte wothe ũkahutia mũtumia wene ũguũrie mũtumia wene nguo ũingĩre gatagatĩ gake ga magũrũ ũguo. Wambagia kũnina ũtonga waku kuma mĩri. Nona mĩri? Nginya kũrĩa igũrũ. Mũndũ wothe ũguũragia mũtumia wene njaga akome nake. Biblia yuga akinyaga level. Na mũndũ ũrĩa wagereirio gacĩra kau nĩ Solomon. Mũndũ wa mbere ũkinya to the point ya kũhoya mũgate. Ũngĩkora mũtumia wene angĩgũcogotha ũguo rĩ barũthi rĩ. Ongerera ngari maguta. Eka kuoneka no ndungate no gũta. Joseph rĩ onia mũtumia wa Potiphar. Reke ngwĩre. Mũtumia angĩkwenda. Tiga wĩgirĩrĩrie. Mũtumia ndaga kwendwo. Barũthi ndakwĩrire nĩ ndekĩte wĩra wa tũtigane nawe kothi yakwa ya mbere. Mĩgwete tondũ rĩu no hau atithia rĩu tũ. Nona andũ arĩa mekaga beauty. No bia nĩ ũrehaga andũ matigũkũ cia beauty. Nona andũ arĩa mekaga andũ massage. Magenda kũnina mũtumia akorwo na sensitivity mwĩrĩ wake kũhutagio kona cigana akambarũrũka ta gĩko na akariganwo kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku matiratũigua na bia matiratũigua producer nĩ ahoririe rĩu rĩ mũtumia akorwo na nona jugete party cigana ati ũngĩmũhutia ũguo mũtumia ariganĩrwo na imwana iria maramari nĩ ciũĩ ũguo nĩkĩo uga andũ mathi Mombatha ndirauga Mombatha nĩguo mekaga ndio kũrĩ andũ maganagĩra kuma ũkarigwo atĩ gwathi atĩ tondũ mũtumia rĩ ombĩtwo na emotions ũgĩka mũtumia macio masaji ũmũhutie handũ hangĩ ũigua nginya nĩ acenjia mũgambo wa kanua rĩu mũtumia he handũ ũngĩmũhutia ariganĩrwo kana nĩ mũhiku kana ti mũhiku eho njĩraga atumia othe when you see a man coming on your way know you are ready meet for a hungry haina nĩguo tũgire hĩndĩ ĩngĩ no tũtirauga athuri nĩ haina no tũgire any woman knew this understand you are ready meet for a hungry haina nake mũtumia wothe umenyage nĩ wega kwandĩkaga danger mũthuri wothe nĩ wega kwandĩkaga danger hatari keep distant no ageririe go keep distant igũrũ rĩa maũndũ macio mothe na handũ Biblia yatwĩra atĩrĩ mũndũ wothe ũkomaga na mũtumia wene na nĩ andũ aingĩ mũno ona Daudi nĩ akomena na mũtumia wene na wona ũrĩa agereire gacĩra karitũ na nĩ kũmwona mũtumia wene nĩ onekaga mũthaka mũno tondũ tiwe ũramũgarimĩkĩra he mũndũ ũngĩ ũramũgarimĩkĩra he mũndũ mũthondekaga nĩgetha ũmuone ũguo mũndũrũme wothe na mũtumia wothe arĩa marathikĩrĩria haha nĩ makarora mũthuri arĩkia kũrĩa irio nĩ mwanyitanĩire irio ndĩrari urigagwo na igwa gũgũthumbũrĩte akĩnyoga ta kĩana kĩnini ona hũgũra na kũrĩ na gakoma na nĩ umaga haha agathiĩ marirare magũrũ ngari agatũrĩka agacuhĩrĩra rori gwetha agĩthi gwetha tũgĩthina kĩu kĩmwĩrĩ kĩmume kĩamuma thoma nĩ tũgathoma hĩndĩ ĩngĩ no atũthomeire ũhoro wa Tamaru twĩna kũrĩa Biblia yuga atĩrĩ Amnoni aroreire mwarĩ wa nyina akĩmwĩrirĩria
nginya agĩtua nĩ mũrwaru na rĩrĩa mũndũrũme wothe agĩtindĩkwo nĩ mwĩrĩ gũtirĩ kĩndũ atangĩkwĩrĩra thĩ ona tiga ũguo ndũhũthĩre example hũthũ ndũrie nĩ arũme igana mena manerwarithia moke mono no agoka kũhingũrĩra ngĩti ũkarigwo atĩ mũndũ ekũnja ndahota kũmũrĩra no wahingũra ngĩti atĩ na kwanja karia nĩ meheo ndio ndo nyendete ni hari ande akamwira ukio ni ngwendete na uhiki witu twauge tweke uhiki mutheru ni ande igwa ngorotera horera ha ihinde-inĩ rĩa eta wa damu epo mwire tu kora mũndũ akaria mũthito takanĩtie metha aingĩra nyũmba ĩyo nginya mũndũ rũme arigagwa gũthuaga na kũgũrũ kũrĩkũ na nĩ aigua raugĩte agothĩtwo nĩ kibikibi nginya mũtumia nĩ wamũragia Ngai babe uliniambia kwamba umegongo mguu pole mimi ndakuona ngoro yakwa nĩ yakena nĩ gũkũ twĩkĩire haha no arĩkia thĩna ũcio naguo ona akwĩraga umagumagarie maitũ nĩ akũnjĩtaga ndiakũria mũndũrũme no ume haha athiĩ Eldoret ngari ĩthũkĩre Naikuru ahoe rori athi thĩna ũrĩa wĩ mwĩrĩ wake ũramucukuma ũguo rĩ tondũ mũndũrũme athondekaga 5 million per day nĩ mwamenya nĩkĩ athondekaga hinya ũcio wa ũndũrũme athondekaga 5 million a day na nĩ koguo nĩ arabatara wĩke atĩa ume na mũndũrũme wothe ndakanahenio mũndũrũme wothe angiumwo nĩ thĩna ũcio aroraga mutumia akaigua koira ngoro ndona ona agarora wona karigwo uno atinda uramwira athi wira atinda uramwira atiri tutikiarangie akwira maundu macio nĩ tũkobanga twarĩrĩrie kĩ ona rĩu ũrutagĩrwo mbeca tarĩ gũikĩria hau metha-inĩ tondũ ndũkamugie hau thiũgĩre iria nĩ ũndũ ndĩerie mũndũ ũcio Ngai atĩrĩrĩ mũthuri ũcio nĩguo ndĩamwĩrire no mũthĩ anjĩra atĩrĩrĩ na nĩngũkuandĩka message haha nima nĩ twakerire irio na mutumia wakwa no ndakinya wabici-inĩ niĩ mũirĩtu ũrĩa ndĩramwĩrira ndaigua ngoro yakwa ĩmũmenete ndamwĩra that is the way is another way to conquer that demon hararĩ demon thĩinĩ waku ĩrenda gũcustify na kũu nja no gwaku no icustify na iganĩre na tondũ tũtũ ndiũĩ kana producer arĩrengaga agatwĩkĩra kando kaũndũ gaka mũndũ abatara ũkaigua gego ike ngwĩci producer nĩ thiaga akĩmakaga tondũ rĩrĩ ũmenye topic rĩ no yage gũkorwo mũndũ wa gwĩciria hena ũhoro ta ũcio mwega harĩ na no igua rĩu twateithia athuri ũhoro wĩgiĩ kwaga kũnina merirĩria marĩa manja mũndũrũme ndũkanaherio nĩ mũndũrũme roka njoku kĩroko no na nginya arũme arĩa aganu mũno aganu arĩa aganu mũno rũcinĩ mwĩtĩkĩre athiĩ onoko wĩ mũnogu ũrekie ume ũguo ũkũmuona hwainĩ acoka tene ona ndarĩ na maũndũ maingĩ agakwĩra ũmũthĩ ndatinda tondũ ũrĩire irio gwaku na kwanja kĩrĩa kĩmakagia rĩ irio ciaku ti ndangĩrĩre irio ciaku itirĩ na gĩko nĩwe mwene irio nĩ ciaku nĩ ũrahoya rũtha no kũrĩa kũngĩ nginya nyondo ĩracomorirwo mũndũ wa kĩraikũ ĩranengerwo mũndũ wa bangi nawe woka ũrĩkĩrĩria hau na cia gwaku tũtiraiguĩka mĩtambo-inĩ no kĩrĩa ngugaga nĩ atĩrĩrĩ andũ a Ngai tucoke roho-inĩ mũno tuge atĩrĩrĩ you can enable to conquer this demon mũthuri ũcio nĩngũkuonia message ĩyo ũrĩa nyandĩkĩre anjĩra akinyire wĩra-inĩ mũirĩtu ũcio amũgeithia igua ona ndarenda kũmũgeithĩka tumbĩ kĩrĩa kĩgeithagia mũirĩtu ũyũ nakĩonaga gaskati gaikarĩte ũũ na kĩrĩma kĩa Mount Kenya ũrĩa gĩikarĩte nĩ tondũ ena desire cia mwĩrĩ na nĩ ho ndenda tũikũrũkĩrie tũgũthoma kiugo kĩu nginya ũmũthĩ wana tũkũmera rĩrĩ mathaa marĩa agwo nĩ gũikara ũtarĩ na marĩa no mia reke ngwĩre the hours actually should be hours ona wĩ gwaku nigetha after every 6 hours we need to specify tondũ rĩrĩ wahota gũkorwo nĩ ũrakĩrĩte ũtukũ so rũcinĩ rĩ na maybe kũrarĩ thaa ithatũ ona hena duration ya mathaa ũngiuma ũtarĩte irio gwaku mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ ndiameneire mũthuri wakwa kĩndũ kĩngĩ ndiamũmeneire kuma nja ndiamũmeneire kũnyima mbeca ndiamũmeneire nĩ kĩndũ kĩngĩ ndamumenire nĩ kũni disappoint ni athumbũra wĩra-inĩ bebini na komisi nimemchokoza ambia I'm coming ngamwetera akonjerete gũkinya thaa 11 akinya thaa 4 cia ũtukũ oka rĩ agetua ũrĩa toro na ũrĩa mũnogu ona maũndũ macio matiuma maindi-inĩ yake ni ũndũ ũcio wa anjĩraga ũndũ ũcio wa nduanirie na nĩ njĩraga mũtumia wothe rĩ ombĩtwo ndũbani mũtumia tuwe mũndũrũme koguo Ngai nĩahete mũtumia rĩrĩ solution ya gũcobu gwake mũtumia akorwo nĩ arenda akorwo ndarenda he's okay mũndũrũme no nginya ũkora akiuga tu simama uangaze utawale Kenya yote angĩkorwo ndakũmũinĩra rwĩmbo simama no arĩ disappoint mũtumia no rĩ mũtumia rĩ angĩkorwo mũndũ ũyũ waku nĩ ũramenya rĩ no how no kũrĩ arũme angĩ ngũkũ ya gũkuonea ngeka atĩ ene ngĩringĩrio mũthuri
ona ungigeria gucera kuu njaga ne hena demon ya immorality thiini wake kuguo iturage muonagia nanja. So this immorality tuma haria ha immorality no igie forgiveness nigetha andu matigakirigwo katorire forgiveness tutiurite forgiveness ini so tukugeria kuonania atiri ona ko ni urarekera mundu uyu no amunyitari ungihota atia kumwehereria thina ucio ko no amuthinja ati ungigakinya ha kurekera ri handu hatukinya hu ha kurekanira tu ni ehirie ri mucuvire problem iri atanathii no nya muthuri akaga ati eke ndeithia atumia haha ndi mundurume na ndaugire ndiri aragia maundu mothe mundurume kiria kaga ri ungimuima uguo ri kehuthira kiugo gia kumuima tondu niguo Biblia igutwira kama undu tuthomeire nigetha mbaka kiugo ni hau uratuthomera guo tuthomere nigetha tukau na ndahona na githano nona tigaga ikuimana riu ungima muthuri ri muthuri kwa kuribeji kihinya kiu kimutongoragia kuribeji ni ruenda nginya akauania no ngomio na mundu fulani na ngwira mutumia forgiveness niyo yugaga atiriri I'll forgive him ko forgive tondu atumia meugaga atiriri I'll defense with my body atumia ngimoire mwiri wao niguo defense force niguo wako defense ngwire tu muturira waku uri gutura muoyo ndukane defense na mwiri waku uko wina forgiveness tondu ona wamurekera ona wamba ko defense haha umenye kumuhe time ya kurarana kuuja na arana kuja no agacoka na ni ukamufatana naye ni agakufatana na ni mugakorwa thiini wa act iyo ri lemi tareke njuririe andu meja wa bururi na reme kuria gaf no watiga muthuri guko wathi gwetha mutumagira mbia no yikaraga na ciana tonege kikoletwo ni kesi icio nyingi muthuri ucio ri ungigakora ni ahikanirie no waguo ni kumurekera kana ungigakora ni imire nja ni waguo ni kumurekera tonema muthuri uyu ni afataraga no we nawe no wathire gwika atia kuhanga no wathire kuhanga mbeca na nema ni utumaga mbeca no he kindu agaga ni undu mwe njugaga he mwiritu wa gwitu reko hikiro ucio gwitu kanitha-ini ndamwariririe rucini ruru ndamba kumwita na ni ndamwira nginya ngumwirite oko he wira handu maigite wira arutaga wira wa beauty ndamwira wambe wibange ni ko ni ndorio mweko hiki mutigatige wira uyu tondu nimukuhota kwibanga no ngiko muthuri nona ni capable ndukareke undu goka uhaneta ukuingira between you na niyo njiraga mundu direnda kuingira andu aitu na me gafu muno no gukira ukariha thogora wa kihiko kaba kuriha thogora ukandikwo kwa barothi ukahura nguo magana maigana nguo magana matandatu niguo kakihuragira barothi no ndego no urie wira ta guku no urie mici igana ndego ni urie mici wethe mici tano uri huraga nguo wiki marihagwo magana matandatu na ndukanjuri ndamenyeire ku tondu ni marihagwo magana matandatu no na magana matandatu wari hari kuma Monday nginya Saturday Sunday ndakahure icio ni thiku mugwa ithathatu kugu icio ni mbeca cigana 6 times 6 36 kugu ni ngiri ithatu na magana maigana matandatu times 4 ni mbeca cigana icio ni kindu ngiri 15 na ni uraikara mucii guku na ni wina thayu na ni uraikara na mwana waku tondu ni direnda kuthukia micii ene direnda guthuki ki okay ni njui andu no maikare ni barothi no nguhe rugano rwakwa na mami ni muira na baba ni muira na ni arerire andu guku kanitha-ini gwitu ni baba ndari anjorota na muiritu barabara na ndari arehero kesi ya muiritu kana ki kana andu kana atia kana ki kana andu na andu aria othe twarikiri nao cukuru ni ndaigagwo nginya mbe katagati ka ngao cigire ngarira ngari kuga wabici no tikuga ndire mugima tikuga ndire na feeling tikuga ndire na desire cia guku he matua ndatuire from the day one go no anyita na ni njui nginya ndina nderu he mwiritu wokire athecete ha no mye ndiciama mani wa youth na ni njui Jesu aroka rucio ahuti ha ndamutumire mami kiama ndina nderu icio uranyona nacio ndina nderu ngwenda kuga atiriri desire ya miri ni njuru muno na thuti eke huthire thuti cia mwiri thuti cia mwiri ri taru he mundu ranjiria ikarite Katala atigire muthuri wake makira na mathi magethe Katala baharini baharini miaka ajire ni 18 years atigire twana twetu nini makigia thine ni marainga tokura maguikara agithina ko
mwana ucio ki yari kiri form 4 yari kiri form 4 twarie mareka twarie horo wa mundu ucio wa Ngai ono aturite atia oruthi njokeria hau tondu wanjuri kiuria miaka 18 miaka 18 miaka 18 good years atita divorce no riria aranjirire ri na ndakaigua tondu ni ingi makenjiraga ti ucio aranjiria tondu ingi mena miaka 10 15 18 muthuri anjiria wena kihiki na miaka 4 ndamuria thimu ndamuria riu ne tuke tuhoe ni ndo wa family yanyu anjiria ri pastor na kihiki na miaka 4 ni ndonire ndigweterera mari kuraya ndio kiria mariaga na kou ndo igore no mbeca atumaga matiratuigua no mbeca kaga ati atumaga riu ni biblia tatuthomera riu gututhomagira tuthie verse 3 muthuri ni agirirwo ni kuhingagiria mutumia wake bata wake wa kihiko koguo ti athuri magirire kuhingagiria mutumia ni muthuri ni agirire kuhingagiria bata mutumia wake bata wake hiko onake mutumia hingagirie muthuri we bata wake nake muthuri othe magirire gwika atia kuhinganagiria mutumia ndangiathira mwiri wake we mwene mutumia ndangiathira mwiri wake ni wake na muthuri we oguo no taguo muthuri atangiathira wake mwene tondu ni wake na mutumia wake koguo mutumia akiathira ri ndari na forgiveness muthuri akiathira ndari ngoro ya forgiveness ono komitanite mirura ndomenya nyumba nyingi ihitanagia ri mwisho wa mweri ukirehwa nyumba na ciana igicoka cukuru na ria kurarihwo kiama na ya kwena mucango kanitha-ini family ni ihitagianagia wira guthio kuria hunjia cia nyu mutwaragira mbeca ni akumbire na radiro ni naki no na mungihitaniri maundu macio mothe na wirwo guo ri angiko kwena forgiveness thiini waku ona muhitanitie ndwagirire kuyathira mwiri waku we mwenyewe na ndwagirire na okay hindi ndio tukaria the 7 points iria muthuri agirire kuhutia mutumia murakara wone ni atheka ona takwenda gukwariri Baruthi has 7 points kuri angigerea ona angiko mathambo kana magi na mentoragirwo ni borithi kuri angiru mahana borithi matie na mucinga by the way reke ngwire Baruthi borithi ni andu ega muno na borithi mundu acenjagirio kindu kimana ni ngoya na rugano ruru borithi macenjagirio kuria training tondu iragwo unataka kutolewa uraia wairo urutwo uraia thiini waku ri ukora nginya akiuma kiganjo ri kana akiuma Eldoret RTS kana akiuma haha Rwara kiria kwa GSU haha bypass ya kiria utawara kana makiuma prison kana makiuma kuria Manyani mundu akiuma kuria training iria turainagwo nayo ri reke ngwire ungikaigwa your brother or we turari nayo na mujeci ungi agitwira ndangenda brother yake athi training ya jeshi na ndamuthaithirie ararega ari kata anjirie ndaguthi ku waigua ni utaoga ugeraga mutondo ni onia jama iria ithiete kwa jeshi kunywera bangi irera uguo niguo mageragerio so njugi atiri borithi ni andu ega muno ni kiria mekaga ni gutungana maundu maingi muno makoma na magakorwo mari andu ega muno tondu kuri andu angi mwena guku mana korwo borithi no ngimarora ono ko ringi mathia makaruta giko ona magakona wira no barabara nake ra Ngai amurekere kaigwa mundu ucio ni akohothia muno kamwira ndiuno gacoka ukaririkana na kiringiwa ni atiriri wagirire kumenya that 7 week point wagirire kwaririe ni hari kwaria igire na hari wagirire kuhutia mutumia ona murakaru acokie cukari wake ni cumbika na igata riothe thi na igwa kwira ukwendaga atia na uri kana niwe nginya kwire riu twabe turitu gatungate mwari kigutungata gakwira riu ukuraga ukamuri niki mugatheka inyweri that is a major reason na kiuri kindu magirire kumenya muthuri nake ni uwi he handu ngihutia muthuri mutumia ona arakarite ona agiguikanagia hera umuhutie tu muthuri ningi the weak point ya muthuri ona kwirire no gucogothaga rora athuri ademu cia Karemeno na macani macainagira taito meha macainagira taito me Cambodia me Korea Bosnia akero ndonyendete caina akamwira mam ni uyu ni ngwendete muno agetie na agacaina maratathi mothe na mutumia muci so men and the women there have a ginya hari urakoma ni mwaneanire ugakora ngiwe mundu waneanire ginya anegeranire ginya brot yake na ginya ina marojing erojing wake na rameneana hau negethio
na ndå ingä nä mamå ona nä ndaiguire wagweta gatåra kau ndarigwo nä njå nä wathi nahau Nyandarua nahau gatåra gakå ingä ra nahau kwa mwarä wa ithe witå ngä cambäki witå wathakaga nahau Karangatha må ndå å cio aneanire nyå nginya rå njingi ä yo aneanire gwake arä kie å guo erirwo onä bouncer cioka we are requesting nä aheirwo 1 week ya kå rikä ria after 1 week kumbe madamu endaga 1 week akorwo acenjetie transfer cia title deed na ndå na kila kindu 1 week erirwo we haha akirefu njo thigari cia AP gioka kimunyita ikimwikia thiini akimuri muranyitira indo ciakwa akiandika agiikorokio na Ivasha trespass agithitangirwo trespass akiuma na bodi auma na bodi na bodi na thi arutirwo ni aria nyina arutwo na bodi ni na aria nyina na ciana ciake haha hathara reke ngui na ringi no kaundu kanini gatumire mucongoirane na mutumia ugathie toya athuri aingi mangihitania na atumia ao macomokaga magathie baruthi reke ngui ungikahitania na mutumia ethori ukuingiraga gatagati ka Tana River yani okondu kwenda ngoma agie na mweke thiini wa family na ndukanetikire ona kuhana atia thiini wa muturire waku nie mutumia ndangingirira na angirire uguo nie tutingikiranira na ndungireka ume nyumba murakara na nyumba yo noko nguthia kuhunjiria andu I must speak out in that tondu gutiri undu gwikana kuu gutiri undu guthia kuhunjia ikatiriri na njiraga andu aingi atiriri know how to win the heart of your woman na njiraga andu ether dictionary ibuku ria ku understand who is a woman woman andu meciragira maundu macio maigi mutumia na matiratuigua no ngiroraga mutumia kunjuire esawa hindi ciothe ona no ramuririkania mutumia onaga we bigwa ni ithe wangania wakwa mutumia ucoke na kuria guku Paulo aratwira ndwagirire kurega naku umuhonie pio mutumia ucio igua I'm secured ucoke tiga kuhitha mbeca ciaku ona kondu amuhio na nduru igagira mbeca hau ciothe igira mbeca hau na wareti kia ukoma na wareti arume macokete gukoma na riri macokete kugura boxer ingi cira kiria haha na ginya kanyororo riu arakuhereria mutumia akamwira kabe muibu haha akimuthondeka igoti ingagirira eti ciaku ungikenda mutumia ndagakuiya matiratuigua build up mutumia build up trust thiini wake uguo maiyane kuhitha we wina mushara wa 10,000 mutumia kwina mushara wa 100,000 nyombe ina mbeca cigana wewe wina mushara wa 100,000 o 10,000 uguo nyombe wina 10,000 that house is to have 10 shillings 10,000 tiga kubangira mbeca cia mutumia wako na riru gatiga kubangira mbeca cia mutumia wako mucio wako ukagia na thayo ukagia na kihonia ukagia na anja no ukagia na thayo angikorwo ndurahitha ngoro yaku rahitha na mutumia ni kiga giaku ri arakuya tha cigana no ukorio hiketi muici aregethi ya kurora balance kai balance ya Anyitire let your wife know the balance pasa how did akorwo cio niguo wendo ni wikare tondu riri pini no igwara kwero uneane pini baruthi wika atiriri no ina ATM yaku nenie pini ni aguthi kurutana kiara tu ruthingo-ini ndoni ukamigiria hau na kondo raigua wega kuria arume othe mombanite airitu acio othe moi password ya thimu airitu acio othe ni moi in and out ni moi mutumia wa baruthi uria toi kuruga wega ni moi uria komaga akingorotaga ni moi mutumia wa baruthi ndari hakiri ndoi kumanage indo ni to mutheri ni githana no anyita no uyu ni uyu guo mutumia uyu niki no we kwina mbeca cigana ona elago darling don't worry ona mbeca ire ndera cia account ine no mutumia arogeria kuhutia thimu nduri hakiri mundu ni kiongera mucangangana ngoma ingi ukoragwo na cio igeria maundu maku no na maundu macio mothe and that is a haro ire koretwo ku na maundu maritu ni onjiraga mundu atiriri reke mutumia aku amenye pini amenya pini ri ndugiturekerea ATM card uture karimo ukiohereria kiria hata necklace no ari gitua ngingo etindage hana ibandi cia wira no mundu rume arekirite kiria thimu yake naki yamuonia ekirite nyamu yake thimu naki password eno taru eno ri sorry ndohuthire thimu eno yaku ri ogeka thimu ta ici ri ukihingura ri no wigereire kiaro nigetha ihinguke we araigereire nipo mundurume ucio riu njire mundurume uyu ri angigwa na ngari nipo ciothe ithiiri
Rure reke ngwire barothi. Kaba wowe ira mutumia pili amenyage atiriri. Pini yakwa ya bengiri ihano. Pini yakwa ya thimu ri. Cenjagia tu. Oindo komwira ukima muci. Hwaini ukocenjie pini mugikoma. Oko gwikirita 1922 ri. Ndugikire 2277. No ndukariganirwo. Niki arume marafurashi thimu ndukuriganirwo. Batora kwa mafundi ma thimu. Arume othe matura kwa mafundi ma thimu. Turacenjia kinya pattern ndeire. Aracenjia pattern akariganirwo. Uria ni arume igana matafurashite. Thimu makerwo haria hakinya riu no tufurashire ki no tuributire thimu. Tondu kire mwire tu utuko gwoka ri cenjia pini. Rucio weke atia tondu ni gukagetekete atia etaraire muthenya umwe Joey ni muthenya umwe baba endirie ng'ombe mami akirakara akiwa ni aguthi kumucuka kwe mamu wao baba tandari na kibikibi JK ri amihurira mwaki agikinya akorire baba ni ararikia kurugira mamu wa mami mikorogo ha akimera na ni amwirite Jerry ni aroka gucera turoka gucera riu ndona ni njukira kibikibi ni ndo aruhuo mami akinya ri Erirwo we ithaka mwako njire chona mutirika ona ni wa muigite ha ona tukurera matumbe ma nigetha mucoka utanau mami akirire ogwo agetheka keca bikibiki magicoka muci riu ri kuma ndio mami ndari na matie macogothana nginya mbere itu kana mbere ya maundu mothe na kiringira andu forgiveness ni matendo turakiria kiugo kiu haya thio turakia kiugo tigagai kuimana irio o tiga riria mungikorwo muiguanire naguo gukorwo ni kwa ihinda nigetha mugiage na ihinda ria kuhoya thutha ucio no mucoke hamwe ringi niguo shaitani ndakamugerie tondu wanyu kuremwo kwigiriria niguo uhoro ucio ndawaria tari rutha nguheana no ti gwathana ngwathana ni rutha aheana no ndanathana gwika atia hado ndenda guteithia nginya hunjia ingi na ndaiguire nginya kansoro mwe ndaigua ta ingi murekebisha ucoke hau thutha auga ati tigagai koimana thengia riria murikani no ndanauga mutikage no menya kuri andu mauga atiriri ndika ne ngwario ndu ucio ha aria kuri andu mauga ndi kahinda gakwa kuri andu maugaga ndi munogu kuri andu mauga na hiyo Paulo augaga ti gwathana ndirathana ati mutengage kahinda no niki ni kumutara ndamutara nwanyita ni kumutara ndeka atia ndamutara na nega ni kwa ihinda mugege na ihinda ria kuhoya nigetha mugege na ihinda ria kuhoya nigetha ucio no mucoke hamwe ringi mucoke immediately niguo shaitani ndakamugerie nigetha shaitani ndakamugerie nigetha ndukone riri ndukone mundu na hau ndukone muithitu wa priest na hau ndukone secretary wa office na hau ndukone uri ungi na hau tone amenya ni ukuremwo ni kwigiriria niguo araiga ni joy mucoka na ihenya na kwirigiriria andu a Ngai he mundu ranjuririe pastor no muhote kwirigiriria wikaga ngarama tanie ni njikara orerekio memenaga maundu mangi njikaga ngarama ya irio gutinda ngiria ngaganja niki giki ndiateithia number 2 niki kim kingituma ati hetanie na Ngai wakwa na ni kaundu by the way ni roigwa ekiretwo the Guinness Book of Record eketwaria kana mundu akaguruka ati kana kaigwa he producer ni wa rashidire mahenya maya aduri akoroka reke barakuo turaiguira Muranga turaigwa Mombatha turaigwa mutungatiri ungi wa goko na icio na kwegaga he hindi makuanga we makuanga tondu marenda kuiga record na hau gutie mundu uri waiga record Itocio Muranga nenda kuiga record ucio nenda kuiga record ucio ri ucio nda na ithe nenda record yuma Muranga tondu ino ngi ya mahenya makawaida ko Eldoret riu no renda yuma Muranga riu ri ronete mwana siasa ungi amenyuite agikinya Githumo ogwa bila gutwarwo thibitari ndio kana urikaga story kau kwena tuinge twao marikanire na muhiki matongane Githumo tondu kwa mathi akurikanire mucemanio producer ona agithekania yo horo ucio akimereria ndawa icio kuria Herodi makiaisha helicopter igicamukira helicopter-ini aciraire helicopter-ini athingirio thibitari ria aingiririo ri eritho ha no mwethire Sara ha tutienda Ibrahim agikeni turoizo ndawa icio ciothe na njiri arume atiriri hatire mutumia ndaga formula mutumia ndaga ki formula undu uyu ndwendaga githuri wendaga formula there is a way you can do your wife
ona ndarabatara maundu maingi arakuria tu okatu ndeka ici ni mwarikia maundu macio mothe. She is okay. The problem is not men. The problem is women. Tondu riri ni omothe ndarugama na atumia riu twagarũrũka na gũkũ ni ndigĩrũgama na atumia tondu atumia nĩo maratũma arume magethe rekondi inegenda kila saa igwe muthuri namba cigana riu yongeterwo heũ we andu agũthi kinya mĩcemanio ya athuri tũthi wĩra ũrutaga gũkũ no mĩnoga mĩtheri wagĩrĩire atĩrĩ baruthi mutumia nĩ njiko mũndũrũme nĩ ngasi ngasi ĩhũragwo kĩ one kick mutumia ri ona uriga kwa gasi ya kibiriti ndu iria itwaranite ona ngukuri ari cokagira kibiriti ni cio raigwa igetha maireji ni cio raigwa igetha ndawa ici ho cia mburu cia maireji no anyite barothi tutiatete atumia mutumia ni njiko na he njiko gukwa ina makara maigo irenda tuku ukageri kumekera tumaguta matawona tu plastic nigetha gwate na yakane nginya thire carbon nigetha gukinya haha ri mutumia irenda tuku abo mwiri we abia mutumia bagia kuharirio wauma muci ona wewera-ine wona ni mathaa maku mawira baby how do you do umeshidaje huku kumeboeka ukaigwa mudi wake ukamwira uri ukimwiraga ukamuya ngoro wona ni agutumira kaundu kangi ukamutumira tukoro kamwira I love you I still love you ukamwira umenye we ciana ici ni gutukora iratukorire na andu acio amuro wa maitu no ru atinda winagira ati mutumia waku nie no tutigane nawe no ndigitigana na my sister nie no tutigane nawe na nie gutie kundu ungitwara family itu na biblia yugete mundu ni agatiga ithe tukwaje ndiugete mutumia ndiugete mundu yugete mundurume ni agatiga ithe na nyina oguo nikio we guku tono amatigire tondu reke ngwire baruthi mundurume kumutigithukania mamu wao na baba wao na sister ciao nita gutigithukania ndira na thongo no mutumia akuhikira muhembeca inuke kwa Murang'a kana inuke kwa okina ngofu kwa jaro kono wake na ngofu na thaici kwina heho yo na theru njio ndatigire na kuiyo akinya kwa wake na mami ni ndenda gucoka gwakwa ukarigwa atiriri kayo muthuku guku ni kwa ciareirwo agathomithio agakura akagimarira akagira ciana guku na ndarenda guikara guku riu abowonie mutumia security mutumia ngimuonia security na time tareketi tatucoke haha njiko ni urande ndi agute riu mutumia ri tucoke haha njiko wehethi uri ndirenda hau mutumia ri mutumia enda kwambia kuyo mayo na nikio ngwiria he 7 he maundu mugwanja mundurume ageria gwikira mutumia nigetha wambie gwakia njiko eno ri njiko nduthia hurite kibiriti wakanetie Asha wethaga tuku na ni tu gwenda gukwira atiriri wambe utambure mutumia ni mutamburite gukira sister ciaku na andu anyuothe onoko tigwo wikaga onoko tigwo wika abo muhe confidence igwe mutumia thini wa muciĩ mutumia ucio wa mwira ogwa bagia gukufeel nginya ne gukwira I'm feeling you ndi akufeel wherever I am from there umwire atiriri katikati ya wanawake wote you are number 1 no ri umenyeri no tondu atumia makiraga uguo urokorwo we muhunjia kana we baruthi tondu baruthi ri kwaria mane twaria mana matiratuigua thimu yaku ri ihuragwo ni atumia igana muthenya umwe nituge andu othe ni igana rimwe thimu ira cingiraga cia atumia 90% ora ti 90 97% ni thimu ino yakwa ri atumia arĩa mahũraga ni 98%. Ona guduro ria me haha wonero mene 1%. Ona kanitha ona Jesu anindikire gwita kanitha wake athuri 12. Na rikio ona ataraga atumia ngiri cigana? Ngiri 5. Agatara arume ngiri 5. Tondu atumia matingitarika it is thousands and thousands of women. Na no ndakwira atiriri. Nigetha prove mutumia ucio you are we niwe. No mia kuria arume to nie ona ngeikara hau. Kana gukoro kwihana atia kana nginya mami nginya u mimi I pick the phone hello ona ngeje taru kuri unge uhuragira kajira how dear kamera yes bwana asife sana nikusaidiaje akaje kwani umekasirika hapana kwa balance leo no nginya ndibikire rito we totakuga ndia ndiete oigwe pasa ndari guku leo ri uranjuria ngakwira point urorira riu ri tuka gwa kijiko mutumia ri ndakwira ni njiko mundurume okiraga akiuga kana kiamanekano ni gas ona hata kura mutumia uguo ona tiga uguo mundurume hata kwirorera Facebook uguo
one mutumia mutungu hau we njaga auge ni arabatara aguthukagira mutumia ki riu aguthukira ri mutumia ndauma riri ona ni ngua kuhuraga ona ndoi niki arenda agucanitie kana hande na ihenya ria guthi kurendera yathi ona korwo wi mutumia biu no ko wi wendete muthuri ucio ri uria kana thiku thaa cigana na uma mai-ini ni ngua kuhuraga ni ndakore mai-ini mahehu no mai-ini mahehu nitagege kwina heho na mai-ini mahehu ni wamucinurire hwai heka message aronire kandikwo barothi tiga wahikanitie ko ni ndakuwi tene ni ona tunye mutoro turathi thaa ici ko ni ndakuwi riu ni aronire hari atumia mithemba ena he mutumia wetagwo explosive akiona uguo ni aripokire hari ungi no nginya ndio kana uri ona kimucinga kire gatene gya guthiurukia uguo akubangagira muthenya uria ikahutio kibiriti uguo ugatarirwo maundu nginya ndio wari na guku mwathiete kwa gicagi uria wekire na uria warorire sister yake na nginya ndui kundu warorire sister yake ona ndui kundu werire sister yake is good no uthi kwao umake a mistake wira sister yake atiri wow ni gwendete muno wow you look beautiful my dear sweetheart na mimi uramwita uguo taru sister yake akireha kaunde kaundu mutumia iga etera muthenya omwe ruri mutumia ndaga atiri ona producer ya bigo cothia ndirona prepare your wife your mind ciake wa prepare umenye mutumia ni njiko na ni twauga atiri nigetha kikeno gikenerwo na kicanjamukirwo na kigocerwo ri riu mundu rume ni wainuka thainya barothi no akora akomete no amutindika na kuria no ya kuguru mutikanje ndoya ireku no ya kuguru na warikia uguo ri riu mutumia akarigwo atiri Ngai mwathani nginya gatuma akiri andu hake ne akarira akwirorete uguo kariro kamurika waigwa ruo kaida kuhitiria kawira cio no akauga kaugua gatia ona ni agoka kaugua tamu akakuria ona nguku ndikiamba guikirio ni mwera mbembe ona ng'ombe ndikiamba kununga nungira niguo atumia maragia magikurumaga wi hau iguru hau akauga atiri ona aingi mariraga makoria atiri kai uma ndatigire karia njahiniki ndatigire karia njahiniki we bagi gweka karia njahi uria wa mucogothaga secondary uria muthakagia uria mutengeragia akira akauga I wish I knew